Violence! Bibia Martin wa Janet HSC ya gwithurira uria witagwo Her Royal Highness Madam Biti wa Maitha uria ukoragwo e muhiki kirorerwa munyoroku na mutenderu Tainoro mweru tanyanya iganjo yurirwo rusini ni arekereirie kaundu ga gucanjamura andu guku nendaini thutha wake guthuthira njamba yake Timatu na ciugo horeru cia wendo o hamwe na kumuhambata ikairi yake. We, Biti arekirire gathenema haria rurenda-ini rwake rwa TikTok haria aroneka mena matu ngari thiini na arekira karwimbo karia keragwo ati na tondu uyu wakwa nindakimwendire fiu na ngirikia na ndioririe mundu ngimwenda kwoguo ndikwenda gutarwo tigai tutindikane o kuria tugaitanirira uyu ni wakwa twanyitanire ota gikwa na mukungugu na arahinyiririo eke uguo ni murumiriri wake umwe uria uraugire ati ikoguo menda gukwa ni makweriu andu na otondu matieda kuona gacinga gakanite handu ni gutungania ngu gakane mwakiri marokire methaite na buthi mwaki mwaki marambia gucikia Emma roigiri ati violence na Veronica aroiga ati OMG wacheni violence. Catherine Maina nake aroiga ati mnapenda violence sana. Nake Lynn aroiga ati penda neni mwenye unakosea mpatane court. You look good together walai. Ikaraniai nake Shelmith aroiga ati usio ni mokorino leo urahutahuti oguo. Riu kaendere siria he mundu uronire gathenema kau arakwa iserei. No nie dinauga no, we, niendi kwenda violence.